Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa kũhe hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ mĩtandao-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha njarie na njuge uge wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na tũkorwo tũgĩtungata hamwe na inyuĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mwĩho wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani na wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai. Inyuĩ mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai na mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgatuo atirĩrĩri bũrũri, na nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ wega na tũgĩtwarana na inyuĩ wega twĩ ngurubu nyende nĩ Ngai na ngurubu ĩririkanĩtwo nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa TV-inĩ citũ Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, na rĩu ngwĩciria nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkũhota kũ-occupy kũndũ kwarie na kũnene nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani. Nĩ ndĩrakena, nĩ ngwenda nyandĩkĩrwo nĩ andũ a Nyĩrĩ, nĩ andũ a Embu na Kĩrĩnyaga na Mbere kũu guothe na andũ a Chuka othe manjĩre kana nĩ maratũnyita wega. Chuka, kũndũ gũgwĩtwo Mbere, kũndũ gũgwĩtwo Embu, Kĩrĩnyaga, Mwea guothe, na njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo andũ arĩa ndũmĩire riboti ĩyo nĩ mekũnjĩra, nĩ megũtũmenyithia. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe, tũtekũmaka na tũtegwĩtigĩra kĩrĩndĩ. Ndũkanamakio nĩ andũ. Ũngĩmakio nĩ andũ, ũngĩtuo nĩ Ngai ume kanua-inĩ gake ta mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Kĩrĩa niĩ gĩtũmaga njage kũmaka nĩ gwĩthomera maandĩko, ndithomagĩrwo. To rĩngĩ no thomerwo njage kũigua, no ndethomera nĩ nyitaga wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ hurũkĩte wega, ngakoma wega, ngaigua nĩ ndanogoka tondũ ndĩrarĩ mũnogu mũno na mĩnoga mĩingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoretwo nyitanĩte na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ na wa kũhe ũndũ wa gwĩka na wĩra wa kũruta. Tondũ ndiranoga nĩ kũhurũka, ndiranoga nĩ kũruta wĩra. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua tha, na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ũnjehererie mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩikĩtio rĩera-inĩ, ũnjehererie mbara ciothe cia kĩgongona iria cikĩtio rĩera-inĩ, cioho ciothe iria andũ aya naniĩ tuoheirwo rĩera-inĩ, na ũrĩa TV citũ ciohetwo rĩera-inĩ, mawĩra maitũ makohwo rĩera-inĩ. Ndarũgama ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ndoiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ. Kiugo kĩu nĩ gĩtũiganĩte. Gũtirĩ ũũru ũngĩtũkinyĩrĩra, gũtirĩ mĩtino ĩgũtũkinyĩrĩra, gũtirĩ mĩrimũ ĩgũtũkinyĩrĩra, na igeranio ciothe tũkũgerio nacio nĩ tũgũtoorania tondũ nawe nĩ watoririe nginya thamaki a thĩ. Ũgĩcira na anene a thĩ, ũgĩcira na athĩnjĩri Ngai, na maroya mothe no ũkĩmacinda tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Rĩu twĩ Ezekieli 11, nĩ tũthiĩte wega nginya mũraini wa 4 na wa 3, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũrutani waku. Roho wa Ngai mũtheru ĩtĩkĩra gũtũthomithia rĩwe tondũ niĩ ndingĩhota. Niĩ ndĩ mũndũ ũkũmbanĩtio na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ũguo Mwathani ririkana niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũhũthũ wakwa, nĩ ũmũndũ wakwa,
nĩ tondũ na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndigithũkania na roho wothe wa diviners, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndigithũkania na roho wothe wa gũnaragũri, ona wa rogia kĩroho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ũtũhete gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ ona ũrĩkũ, kĩ moko-inĩ maku, tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, ona kĩgongona gĩkĩ ũtũhete gĩa TV icio cierĩ ciĩ moko-inĩ maku, itirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia. Nĩ thengiũ Ngai, ndũrĩ wahitha ndundu ya ũndũ ona ũrĩkũ, ona maũndũ mangĩ wananguũrĩria gũkonekana tarĩ andũ mararia. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtũmĩra, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩra, gũtirĩ mũndũ ũtangĩarĩria, we ũhũthagĩra nginya ndigiri na ndũrio nĩ mũndũ. Ona nginya mbwe nĩ wacihũthĩrire gũcina ngano ya Afilisti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũtangĩgocithia naguo, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩrutana naguo. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ tũrĩ na monthly prayers mweri 5 mweri wa December, na nĩho Ngai wakwa mwathani wakwa tũgakorwo na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, kũrĩ andũ arĩa maiguaga watho waku na makaũrũmĩrĩra, na kũrĩ andũ arĩa mataũkagwo nĩ ũhoro wa gũgũcokeria ngatho. Mũthenya ũyũ ndawĩiga moko-inĩ maku, ndaũneana harĩwe. Reke tũkũgoce na wamũkĩre kĩgoco gitũ. Reke tũgũtungate na ũtungata wa mũthemba o wothe, na wamũkĩre nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, mũrĩithi ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ thayũ, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mũthenya ũyũ nĩ waku, reke hinya waku wonekane. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũingĩrĩtie mwaka-inĩ wa 2026 na ũgatwĩrĩra maũndũ manene, no nĩ tũrakũhoya hinya waku wonekane. Na tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaithana na ihinda rĩa gũthoma kiugo gĩaku, Jehova nĩ thengio. Nĩ tũretĩkia nĩ ũhotanĩte na nĩ ũtũhotanĩire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa othe na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Othe nĩ aku, wĩgocithie nao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Aisiraeli maringairie itune, Mariamu no kuoya oire kĩhembe nĩgetha magoce Ngai. Na nĩkĩo mwaka ũyũ ũkĩrĩka, nĩ tũharĩrĩirio igongona inene mũno rĩa kũgoca Ngai rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ tarĩki 5 Dithemba, rĩrĩa rĩgatongorio nĩ our Archbishop John Githiĩ na Theophilus Church Njatha-inĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Na tondũ Ngai arĩ akĩgoco, ĩtĩkĩra gũkanyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũmũgoce.
Haleluya. Mũhana atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ? Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya ũrĩa Ngai ahete. Ũguo ngakena nĩ kũmenya ndĩho na ndĩragoca Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa promo icio nĩ irekereirio cia monthly prayers, na nĩ wega kũhoera mũthenya ũcio na kũhoera kĩrĩa kĩho. Ndĩronaga arĩ wega kũhoya nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa mũndũ abatarĩte nĩguo na gũcokia ngatho. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ marĩa twambagĩrĩria thaa 4 nginya thaa 6, na nĩ tũgĩkoragwo na maũndũ mekũu ũguo thĩinĩ mahoya, na ngacoka ngakĩingĩrĩra harĩa mahoya macio marĩkĩra ma gũkũririkania tũrĩ o rũgendo-inĩ. Nĩngenete nĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ akũmenyereire. Ke ngũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩ hĩndĩ gũtuĩkaga mũndũ arute ũira wa ngoro yake na eyarie tondũ nĩ mũgima. Nĩ njũĩ mũrĩ agima na nĩ njũĩ no mũhote kwĩyaria, na nĩ njũĩ mũtirĩ ahũthũ ũhoro-inĩ wa kũruta mawĩra ma ngoro cianyu. No mũthenya wa ũmũthĩ rekei ndĩmũrutĩre ũira. Njuge mũrĩ ahonoku na nĩ njũĩ nĩ mwendete Mwathani, na nĩkĩo Ngai amũmenyereire ũguo amũmenyereire. Ndĩretĩkia mũrĩ ahonoku nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Na he rwĩmbo tũgwetherwo nĩ producer witũ Sara wa Moyo, rwa mũndũ ũgwĩtwo Teresia wa Ngarũ. Nĩ nyendete rwĩmbo rũu rwake mũno. Teresia wa Ngarũ rũinagwo gũkirĩrĩria nĩ kũrehage thogora. Inyuĩ nĩ mũreheirwo thogora wa ũhonokio. Nĩ mũreheirwo thogora nĩ hinya wa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime. Kwambĩrĩria nawe mwaka ũkĩambĩrĩria Januari na nginya haha tũkinyĩte, na challenge iria ciothe tũgereire thĩinĩ wacio: kũrumwo, kũmenwo, gũcambio, gũkĩrĩrwo, kũigĩrĩrwo igenyo, andũ moĩ nginya kũrĩa ngomaga, kũrĩa andũ moĩ nginya kũrĩa ngomaga, na makaruta wĩra ũcio makauga nĩ moĩ ũkomaga kũna, na mawĩra macio mothe mũkamaigua. No ngoro cianyu Ngai agaciendithia gũikara ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩramenyire ndũkanamakio nĩ mũndũ wa kĩgenyo, ndũkanamakio nĩ mũndũ wa ũiru, na ndũkanamakio nĩ mũndũ wa kwenda ume wega-inĩ wa Ngai. Ndũngiuma wĩ ũtendete, ndũngĩthiĩ thabarĩ ũtendete. Bwana asifiwe sana. Ũguo no njuge Ngai wa muoyo amũrathime na ndĩmũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndũkũruta ũira, nĩ niĩ ngũruta, njuge wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nyonete ũhonokio waku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Nĩ nyonete gũkirĩrĩria gwaku. Na ndiramenya ici ciandĩkwo atĩa, ndiramenya ati Benedita, ati Ellen Mushen, ndiramenya kakũrathi atĩa, ndiũĩ haha.
cindo nacio ciĩtagwo macini nĩ igarũranagia maũndũ. Tũgũkorwo aya maretwo atĩ nĩo magathi kwa Ngai, ndikĩũĩ nĩ tũgũkĩmenya. Haya, ũguo ngamenya na ngagĩa na ũira igũrũ rĩaku atĩ meciria maku kwĩ hĩndĩ mageretie kũhakwo gĩko no matinahakĩka. Ũgeretie gũthigithwo nginya mũciĩ gwaku na mĩrimũ na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ no ndũnagũagũa. Ũguo wĩ mũhonoko. Njĩtĩkĩria ngũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgeretie kũhingwo maitho ndũrahingĩka. Ũguo no ngũrutĩre ũira njuge mũndũ ũyũ nĩ mwega. Mũndũ ũyũ nĩ ndungata ya Ngai. Na nĩ matitherũ mũndũ ũyũ nĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Mũndũ ũyũ ti itherũ nĩ ithano rĩa wĩra wa Ngai. Na mũtiumĩte wega-inĩ wa Ngai, mũtiumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, no mũrũgamĩte na ti gũkĩĩga. No muonwo ta mũrĩ aritũ, no ongorwo kũrĩ andũ ogĩ nyonete nĩ inyuĩ. Tondũ nĩ mwĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩthomagĩra ũhoro ũyũ na mũkaũnyita wega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũreke ngũrutĩre ũira. Nĩ nyonete ũtorania mũnene wa Ngai igũrũ rĩa mahoya maku. Ũguo wĩ mũthaithi Ngai, wĩ mũhoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũkoretwo na inyuĩ andũ makĩrwo haha Gĩthũrai kĩa 44 matigoke Mandela Players kũrĩa njatha-inĩ na mũgakirĩrĩria tu. Akũigua makaigua na kwaga gwathĩka makaga gwathĩka. Rĩu ndĩrona ningĩ gũgĩtanwo tũthiĩ kuo. Nĩ tũrahonokire. Ndũkanarie ũndũ ũtarĩ na kĩguni. Na ndũkanathinĩkanie mũndũ ũkabatara rũciũ. Niĩ nĩ ngũkũbatara ũmũthĩ na matukũ marĩa megũka. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanoige ũndũ ũtangĩhingia. Mũtigathi kũrĩa ti kwega ũgacoka ũgetwo. Kĩi ndĩmwĩre nĩ ngũmũrutĩra wĩra njuge inyuĩ mũtirĩ hinga. Ũhonokio wanyu ndũrĩ na ũhinga nĩ wa ma. Ũhonokio wanyu ndũrĩ na ũhinga nĩ wa ma. Na ũhonokio wanyu ti wa mĩtego gũtegerwo harĩa. Inyuĩ nĩ Ngai mwendete. Nĩ ũira wa ngoro cianyu ndĩraruta. Na ndamwĩra mũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ ndĩmũrutĩre ũira. Na ndiũĩ kana nĩ mwanjĩtĩkĩrio na tondũ ndutire ũira ũguo ndiũĩ kana nĩheirwo rũtha. Tondũ ndahota gũkorwo no ũira ndĩrarutĩra andũ na ihetwo rũtha. No mũngĩhe rũtha na mũnjĩtĩkĩrie rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ rwĩmbo tũinaga mũno na nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro waruo mũno ngĩciria ũhoro wanyu. Ndera Ngai amũririkane. Rwĩmbo moĩ mũno rwĩragwo Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi. Akĩandĩkĩra kanitha ũcio wa Filipo
nĩ tondũ warĩ kanitha wa kĩroho watongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ watongoragio nĩ Roho Mũtheru, tondũ obacia waguo onake atongoragio nĩ Roho Mũtheru Philip. Nĩ ũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo agĩtwarwo thĩinĩ wa Mũethiopian eunuch, maandĩko moigaga Roho wa Ngai akĩmuoya. Na ningĩ Paũlũ amainĩire akĩmera nĩ njokagia ngatho, amarĩirie rũtiarĩ rwĩmbo he Paũlũ marĩ maandĩko, nĩ mũini wa rwĩmbo warũinire arĩ rwĩmbo, kĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre. Ona niĩ nĩ ndĩmũhoeire ngwatanĩro ĩno ĩtũũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ngwatanĩro ĩno ĩtũũre. Na ndĩmwĩre ona niĩ no njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu, ũrũme wanyu, ũcamba wanyu, kwaga gũkua ngoro kwanyu, nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ waku. Arabu ũndũ ũrĩa ũngĩ, kwaga gũkuĩrwo meciria nĩ diviners, tondũ diviners agũkuagĩra meciria make agagũtawara ũrĩa ekwenda. Kwaga gũkuĩrwo meciria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũhonokio-inĩ wa mũndũ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na Ngai arokũririkana hamwe na nyũmba yaku na ciana ciaku kana na mwana waku, na wakorwo tarĩ, Ngai akũririkane o ũguo ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩna ũira. Na Paũlũ akĩaria ũhoro wa kanitha wa Filipi, nĩ ũira wa kanitha ũcio arĩ naguo, na akamwĩra ndamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre ariũ na aitũ itũ. Nĩ ciugo nditũ mũno twaragia na kanua tũtegũtaũkwo ũrĩa iroiga. Ta wĩcirie ũhoro wa rwĩmbo rũu atĩ nĩ njokagia ngatho inyuĩ andũ a kanitha wa Filipi. No menye thiĩ kũrĩa Galatia moririe inyuĩ Galatia ya ritu, kaĩ mũrogetwo no? Githĩ mũtirĩ na ũira wa atĩ Mwathani nĩ ambirwo? Githĩ mũtirĩ na ũira atĩ Jesu Kristo nĩ ambirwo mũtharaba igũrũ? Mwambĩrĩirie na roho biũ, na rĩu mwambĩrĩria kũrĩkia na mwĩrĩ. Ta rĩu nĩ njĩraga andũ, sorry to say, niĩ Ngai ahete iria ya deliverance, na nĩ deliverance ũguo nĩguo kũrĩ. Na ndiũĩ hetwo kĩheo kĩu nĩkĩ. Gĩa kwarĩria ndaimono na ikaigua. Na tareke ngwĩre, he hĩndĩ ĩmwe kinyaga ngera Ngai nĩ thengio, tondũ ũmũthĩ nyuma thĩ, no ona ndaria kiugo kĩa ũhotani nĩ ũhotanire. Ona ndakũma ndaimono itinanjũria kĩũria na itinang'athĩria, tondũ nĩ ing'athagia, ciang'athĩirie ria Skefa. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũtakoragwo ũndũmĩte na gũtirĩ hĩndĩ itakoragwo njũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ndaimono itirabatara gũtarĩrio gĩthirĩ no, John gĩthirĩ wa Nding'ũri no. And it is very true. Na ndirĩ ngwatanĩro na ũthamaki wa nduma, na ndikainamĩrĩra mĩhianano, na ndigetĩkĩria kĩgongona gĩtukanio na mĩaki ya kũngĩ. Ndigetĩkĩra. Na niĩ ndikegwatia ta Adamu. Bwana asifiwe sana. Ngwaragĩria andũ hanini ũhoro wa families na ũhoro wa mĩciĩ. Tondũ ciũria no ngĩũragio nditũ. Ndamera mũciĩ wa mbere gũthũka waingĩrirwo nĩ Saitani,
Saitani aingĩrire mũciĩ wa mbere wa Adamu na Hawa. Na ndamera kĩrĩa Saitani atigire ahanda kwa Adamu na Hawa nginya rũciaro rwao mũtitaũkagwo rwahandĩirwo gĩkuũ, nĩkĩo Kaini atuĩkire mũragani. Tondũ Saitani wĩra wake nĩ kũhurunja, nĩ kũiya na kũũraga. Ndera tugatĩria acio tuma nao. Mũtikana make nĩ mĩciĩ muone gwĩte kana eharaganĩte. Menya Saitani nĩwe waingĩririe magũrũ gĩti-inĩ kwa Adamu na Hawa wa mbere. Na thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio warĩ na indo ciothe, warĩ na thahabu, warĩ na njũĩ inya icio irigicĩirie wega, warĩ na matunda. Authority ĩrĩa mũndũrũme anetwo nĩ Ngai. Tũthomage maandĩko wega na tũkĩra Ngai atũhe revelation no taũku. Yathũkirio nĩ Saitani aingĩra thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni na warĩ mũirige, gũtimenyekaga agereire kũ. Tarora wone ariũ a Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Job. Ayubu arĩ ũmwe wa ariũ a Ngai. Do you know that? Na ngwatanĩro ĩrĩa yacemanagio nĩ ariũ a Jehova, Job ndarĩ thĩinĩ wayo. Saitani akĩriũnga thĩ na ndarĩ mũriũ wa Ngai agĩkora aria Ngai harĩa marĩ. No Job ndarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Job athitangagĩrwo nĩ Saitani kwaga ngwatanĩro-inĩ, nake arĩ na reason njega ya kuga nĩ indo iria ũndathimĩte nacio ngũthiĩte kũroranga na ngũthiĩte kuona ũrĩa ihana, mĩgũnda, mbũri, ng'ondu, nĩcio ngũthiĩte kuona ũrĩa ihana. Nĩkĩo Saitani athire na thitango harĩ mũndũ ũgwĩtwo, harĩ Ngai ya mũndũ ũgwĩtwo Job, atĩ tiga nĩ indo, tondũ harĩa ngwatanĩro-inĩ ya ariũ a Ngai Job ndonekire. Ndarĩ ho. Ona aria Ngai nĩ kũmaka mamakire mona Job Saitani mũcemanio-inĩ. Ariũ na ithe witũ, Saitani nĩ ehĩtĩire ngoro yaku na gũtirĩ njĩra atangĩgera. Menya gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa gũkomanda mathi ĩno tiga thakame ya gatũrũme. Tiga thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Job athitangagĩrwo nĩ Saitani kwaga ngwatanĩro-inĩ, nake arĩ na reason. Bwana asifiwe sana. Daudi mwena ũyũ nĩ njega. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Rekei tũtigathitangwo kwaga ngwatanĩro-inĩ ĩno. Tũhoerwo rũtha nĩ mũcukani. Tondũ kwaga ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mathanwa ma wĩra wa Ngai na atirĩrĩ bũrũri, riboti yaku no ĩkũneanwo. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Ũguo nĩ ndĩramũhoera ngwatanĩro ĩno ĩtũũre. Nĩ ndĩramũhoera wendo ũyũ ũingĩhe na mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. No ũhonokio wanyu mũreke ũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndĩmwĩraga to rwĩmbo kukukuku. Ndũkone ta wĩna hinya wa kũgarũra kĩndũ. Ndũrĩ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩcenjia thĩ naguo.
Uyu Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndiroragĩra rĩmwe andũ magĩkiania, ona kanitha-inĩ gũkerora ngona andũ acio nĩmambia gũkiania, nĩmaihũrĩrwo nĩ roho fulani, nĩmambĩrĩria pride, marĩ anake, marĩ airĩtu, marĩ atumia, ũkamonera, Ngai akandeithia kũmonera kũraihu mũno. No ngaririkana Ngai anjĩrire ndikoe njũgũma ya kũgũtha ruototia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩkĩo ngiraga. No ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ, inyuĩ mwĩ woro-inĩ, na arĩa othe mananyitĩrĩra wĩra na njĩra ya mahoya, ta mwaka ũyũ, na nĩ ndamwĩrĩte, ngĩmwĩra andũ a Ngai, mũgũre tũratũ twa raba mwaka ũyũ, tondũ nĩ tũgũteng'eranga na nĩ tũkũhũma. No ngwatanĩro ĩratoria ũru mũingĩ mũno ya andũ erĩ kana atatũ. Ngwatanĩro ya tirĩrĩri bũrũri ĩrahotana. Ũguo ingĩmũhoera ngwatanĩro ĩtũre. Ingĩmũhoera hinya wa Ngai wonekana igũrũ rĩenyu, na wĩhokeku wa Ngai wonekana igũrũ rĩenyu, na thayũ wa Ngai wonekana igũrũ rĩenyu. Nĩkĩo ndamũ request ũmũthĩ mwĩtĩkĩre ndĩmũrutĩre ũira, na ti kũmũgana ndĩramũgana. Ngwĩraga mũndũ ũngĩ, ũngĩigua handũ ũraganwo mũno, ũkamenya hena ũndũ ũrahithanio. Nĩwona tani nĩ njĩkaga ũguo, ingĩgua nĩ ndaganwo, anga ndaganwo, kamenya haha hena gĩthũri kĩrathiĩ na mbere. Ngai witũ arotũteithia. Hallelujah. Ũguo ndĩna ũira wanyu wa atĩ gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Ngai mũnene. Gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Jesũ witũ. Gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kũrehete thogora. Na ndũkanatheke rĩrĩa mũndũ aracambio. Ũngĩkorwo wanatheka ũhere. Ndũkananyũrũrie mũndũ rĩrĩa kĩgenyo-inĩ. Ndũkanahana Mũisiraeli arĩa moimirwo njĩra nĩ andũ ana Ngai akĩrakara. Nĩ andũ a mũhĩrĩga mũna. Ngai akĩrakara nĩ ũndũ wa Isiraeli kũnyũrũrio, makĩmathekerera. Ngai akĩmahotithia kũrĩ thũ. Nĩ ndĩreciragia atĩ andũ aya no mainaine Ngai, no nĩ nyonete ũhonokio wao, nĩ nyonete gũkirĩrĩria kwao, nĩ nyonete ngwatanĩro yanyu. Ũguo Ngai amũrathime. Na tondũ nĩ menyete mũrĩ andũ mendete Ngai, na mũrĩ andũ mendete gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio ũrakũgĩtĩra hinya wambararĩrie moko. Kana nĩ mũrimũ wa ciana, kana nĩ indo ciaku ciohetwo, wambararĩrie moko. Tondũ nĩ ndakũrathimĩra o ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndathaitha Ngai akwĩhokere na akũiguĩrĩre tha o ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu manatebebio meciria nĩ mathĩna marĩa maragerera thĩinĩ wamo, ona managithio ratha ya kwenda kiugo kĩa Ngai. No Ngai aromũririkana. Ngai aromũtoranĩria.
niĩ ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri, ndĩrahoera mathanwa ma wĩra wa Ngai, ti families, tondũ wahota kũnjũria kana yakwa nĩ ĩrũgamĩte. Niĩ ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri, ngahoera mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ndirenda kũmenya family yaku ĩtariĩ atĩa na ĩhana atĩa. Ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Jehova, na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai aromũririkana na mũrathime. Ciana cianyu irotigithũkanio na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ciana cianyu iroamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai na ciamũkĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ciana cianyu iroamũkĩra ũhotani. Mũrĩ atirĩrĩri bũrũri na mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na inyuĩ mwĩnyitithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ, ti na njĩra tu ya kuuga na kanua, na njĩra ya ciĩko. Ngai aromũririkana na mwĩke maũndũ mega. Ciĩko cianyu njega nĩ ikinyĩrĩire Ngai. Tha iromũkinyĩrĩra o torĩa mũiguĩrĩire kĩgongona gĩkĩ tha mũgakĩnyitĩrĩra na njĩra ya mahoya na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, onawe Ngai arokũiguĩrĩra tha. Nĩnyonete hinya wa ũhonokio wa ngwatanĩro, kana ngwatanĩro ya ũhonokio. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtũũre, hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũtũũre. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ngũhoera ũtungata wanyu, ndikũhoera mĩciĩ. Thaa ici ndahoera ũtungata wanyu, for now ndahoera ũtungata wanyu. Itekwenda kũmenya kĩhumo gĩaku gĩtariĩ atĩa, na itekwenda kũmenya mĩciĩ yanyu ĩtariĩ atĩa. Ndamũhoera ta atirĩrĩri bũrũri na ta mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ndahoera ndungata cia Ngai, atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Ngai, na niĩ ndahoera mũndũ kĩũmbe, we ũguo hana, niwe ndahoera. Na wakorwo ũkaga na nyũmba yaku, ona ciana ciaku ndacihoera individually. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana mũno, na Ngai aromũtoranĩria mũno, na ngwatanĩro ĩno ĩrotũũra ya ũtugi na ũtungata wa Ngai. Na hinya wa gũtorania ũrotwarana na inyuĩ, hinya wa kũhotana ũrotwarana na inyuĩ, hinya wa gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ marĩa Ngai ekũmũtũma, mabũrũri-inĩ marĩa Ngai amũtũmĩte ũrotwarana na inyuĩ. Naguo roho ũrĩa ũcokagia andũ na thutha, roho ũrĩa wohaga andũ macoki ma ngingo, ũcio nĩguo roho wa mbere ũrĩa ũgũcokagia na thutha, na nĩ roho wa kwanyu, nĩguo kũgũithagia. Tondũ ũngĩkĩrwo icoki ngingo ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Ũguo icoki mũndũ ekagĩrĩrwo family-inĩ yao. Roho wa macoki maya nĩ ndamatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩhumo-inĩ gĩaku angĩkorwo nĩ wanohwo icoki, nĩ ndakuohora. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndeithĩtio nĩ thakame ĩrĩa ĩranyararwo nĩ thĩ ya mũthamaki wa thamaki, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndikamenyarara, na ndikoiga ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, na ndikoiga ũrĩa mĩhĩrĩga ĩroiga, na ndikoiga ũrĩa Gĩkũyũ kĩroiga. Niĩ ndĩ Gĩkũyũ kĩhonoku, na nĩ nyendete Jesũ Kristo. Ũguo Ngai aromũririkana, tondũ nĩ mũtũmĩte ũhonokio wanyu wonekane, nĩ mũtũmĩte ũhonokio wanyu ũmenywo nĩ andũ othe, nĩ mũtuĩkĩte tawa, na mũtituĩkĩte akũũkunĩkĩria na irebe kana mũkaũiga rungu rwa ũrĩrĩ kana rungu rwa metha. Tawa wanyu mũhaicĩtie igũrũ handũ haraihu mũno, na mũgatua matua. Kwanjĩrĩria mbara ya Cacira nĩguo mwekĩrire itambaya ciandĩkĩtwo Theophilus Church,
tondu mutiretigĩra ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno. Ona ndieciragia nginya andũ a mabũrũri ma nanja nĩmegũcioha. Itambaya icio nĩndanengeranire bũrũri wa Amerika ta itambaya 70, maguta nĩnengeranĩte piece 400 mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. UK nĩnengeranĩte maguta 600. Itambaya ndiraririkana wega nĩnyandĩkaga. Mwathani arogocwo mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo na inyuĩ mwekĩrire rũũri. Ũguo mũgĩtuĩka marũa mega megũthomeka. Ndina ũndũ wa gũtũma ngoce Ngai mũno nĩ tondũ wanyu. Paulo akĩra andũ a kanitha wa Filipo, nĩnjokagia ngatho ndamuona to mũtiandirikire. Ũyũ kanitha wa Filipo ndwahanaga kanitha wa Baranaba na Johana Mariko, ũrĩa matiganĩirie Paulo rĩrĩa arĩ thĩna-inĩ kana rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ mũritũ wa Ngai. Ũguo akĩra kanitha wa Filipo, nĩnjokagia ngatho ndamuona na nĩndĩmũhoyagĩra ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre, tondũ handũ he ngwatanĩro hena Ngai. Handũ hena ngwatanĩro he hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo nani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Na nĩtwathomire kiugo Njatha-inĩ, tũkĩigua na nĩũkũndirikania harĩa twathomire Sunday ho ĩrĩgĩte. Sunday ĩyo ĩrĩ ĩngĩ nĩũkũnjĩra nĩ Sunday ĩrĩkũ? Ũhoro wa kũrathimana na kanua no ngoro nĩ kũgeka irageka. Ũndũ ũcio nĩngenaga nĩ tondũ rĩngĩ nĩ maũchallenge mũno thimũ-inĩ na YouTube-inĩ. No ti YouTube-inĩ, by message-inĩ. Ngai aromũririkana. Niĩ ndĩramũrathima na kanua na ngamũrathima na ngoro, nĩ iratwarana. Ũguo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ariũ na arĩ ithe witũ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu na ndingĩmũgeka. Nĩnjũĩ aingĩ anyu hihi manerwo ngĩhoera ngari ciao no ndĩciharaganie. Aingĩ anyu manerwo no haraganie nyũmba ciao. Aingĩ anyu manerwo no haraganie mĩgũnda yanyu. Ririkana ũmĩoneirio kĩgongona-inĩ na nĩ Ngai ehokeire kĩgongona. Ndingĩharagania kĩndũ kĩa mwana wakwa wa kĩroho. Ndirĩ kĩndũ ingĩnina na ndirĩ kĩndũ ingĩtharia. Na kĩrĩa Ngai arathimĩte nĩ arathimĩte. To gũkorwo mwanerwo, ndoiga to gũkorwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũririkane. Na nĩngwenda mũndirikanie kiugo kĩu twathomire ha. Twagĩthomeire Njatha-inĩ Sunday service. Ũndirikanie harĩa twathomete. Ithuĩ tũtikũgeka, ithuĩ tũtikũruma, tondũ tũrĩ andũ a Ngai mũnene na tũtirĩ na ũiru wa ngoro, tũtirĩ na ũiru wa meciria, na twĩna wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩronire andũ akwa nĩ ũgĩ mũno. Ta rĩu ngari iria hoire kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ igereire moko-inĩ makwa. Mwaka ũyũ nĩ ngari 9. Nyũmba iria hingũrĩte mũndũ oka akanjĩra niĩ nĩwe ndoka kwĩra na ndoka ngwĩre. Nĩ hoire nyũmba 8. Nĩ hoire mĩgũnda ĩtaratarĩka. Ũguo Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mũtirĩ mwanoga. Ũcio nĩ ũhonokio wa ma. No mwage gũcokerio ngatho kũrĩa kũngĩ. No niĩ ndĩraruta ũira, ti ngatho ndĩramũcokeria, nĩ ũira ndĩraruta wa ngoro cianyu. Atĩ no ndĩmũrutĩre ũira. Na ndamũrutĩra ũira njuge mũrĩ ahonoku, njoke ndĩmũhoere ngwatanĩro ĩtũũre. Na wendo ũingĩhe na gũkirĩrĩria kuonekane mũno. Biacara cianyu ithereme mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Harĩ mũndũ ũrandirikanirie ũrĩa ambĩrĩirie biacara yake ya kũngania itĩ bũrũri wa Amerika. Anjĩra nĩ itĩ onganagia. Kana kũngania kandi kĩũri igĩcokanagĩrĩria itĩ icio iteagwo kana indo icio cia second hand. Akĩnjĩra ngĩhoera indo ciake cia mbere gũka, ndonaga tangĩhota kũihũria container, na ndonaga tangĩkinya gũkũ igũrũ. Aranjĩra nĩ aracokia ngatho, tondũ ũrĩa twambĩrĩirie tiguo tũrĩ. Ngai nĩ amũririkanĩte. Rĩu nĩ ahotaga kũrehe indo na container meithikiri, na akarehe container ciake 2-3 na akendia na akagĩra ingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwanjokeria wega. Nĩ Thaburi 62 mũraini wa 4. Sade nĩguo twathomire Mariko 11. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Sade ũyũ wengĩ nĩ twahutirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 62 mũraini wa 4. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũrore maandĩko macio. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hezekia. Mũtikamakio nĩ mathaa nĩ maitũ. Thaburi 62 ĩrĩ o haha mũraini wa 4. Na nĩ mũririkanaga wega. Ngai amũrathime. Nĩ tondũ ndona nĩ tũnyitanagĩra maandĩko. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania. Na ndĩ ũira-inĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩtĩkĩre ngũrutĩre ũira. Tondũ nĩ njũĩ ngoro yaku, meciria maku. Haha ndigwĩciria rĩu na he mũndũ itangĩheana ũrĩa atariĩ, tondũ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩho twathomete, nĩ mũkũnjĩra nĩ Sade ya mweri cigana, atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua-rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie. Nĩ kwendwo mwendagwo mwehere hakuhĩ na niĩ. Tari kwĩ hĩndĩ kũrĩa kũkĩenda kũngĩahoirwo ũngweteretwo ũhoere, ndũkaheo ũhoithie. Maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua-rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ nĩ kũgeka maragekana. Mũtikanareke kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo ũguo. Ona kũrĩa ũgathiĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, we mũtirĩrĩri bũrũri, ũheo ihinda rĩa kũrathimana, ndũkarathimane na kanua, ũgeke na ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũrĩa ũngĩ Ngai arorete gũthengia kĩgongona-inĩ nĩ roho wa ndĩrathĩ. Roho wa ndĩrathĩ ta huko. Na kiumia kĩu kĩrathirire na gĩkĩ ngoretwo ngĩarĩria ũhoro wa huko. Na nĩ ũroka mũno, nĩ ũraneneha mũno. Ona hena andũ cicĩte na ũhoro ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngamera nĩ njĩra andũ aigana ũna ũira. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twathomete mweri 2/11/2025. Nĩguo. Atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Ithuĩ tũtigũikara haha tũkenio nĩ maũndũ ma maheni. Tũtigũikara haha tũkenio nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. Ndiramũrathima na kanua gatheri. Ndiramũrathima kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Tondũ nĩ nyonete ũhonokio wanyu. Nĩ nyonete ũira wanyu ti wa maheni. Niĩ ndĩna ũira. Andũ aya mũrĩ athigithe, haiya, mũrĩ athigithe. Andũ aya mũrĩ okĩrĩre, mũrĩ ahũrĩre thimũ.
no nĩ tondũ wa matua marĩa ũtuĩte ta njamba ũgakũrana kiugo gĩkĩ maciranagĩra nĩgetha mamũikanie tu, mamũthinĩkanie, mamũthengie nene-inĩ, na maheni nĩmo makenagĩra. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Atĩ kanua rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka marageka. Na ũnyite kiugo kĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanacirĩrwo nĩgetha wĩikanio, wanacirĩrwo nĩgetha weherio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na njĩra ya maheni, na njĩra ya igenyo. No kerwo nĩ warathimwo, no ũrarathimwo na kanua, no ngoro nĩ kũgeka ĩrageka, tondũ nĩ ũkĩregeire haha mũno. Andũ aya mũrĩ athinĩkanie, no nĩ mũrũgamĩte. Andũ aya mũrĩ aharaganie, no nĩ mũcokanĩrĩirio. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wega wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũngenagia niĩ ta gwathĩkĩra Ngai. Niĩ ndingĩathĩkĩra kĩrĩndĩ. Na ngwĩraga ĩkoragwo arĩ vocabulary hanenie atĩ andũ mekuga atĩa. Nĩkĩo wonaga ndiĩtigagĩra. Iyo nĩ vocabulary. Ndũkananjĩre atĩ ndirarega gwĩka ũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ kũrigwo ũrĩa andũ mekuga. Andũ nĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Saũlũ atuirwo akiuma kanua-inĩ ka Ngai, akĩgeria gũthaithana gũkĩrema, akĩgeria nginya gũthaithanĩrĩrwo nĩ ithe wa kĩroho, nginya Ngai agĩkũma Samũeli, akĩmũria gũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ, na nĩ ndĩmũregete, nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa, ũgũtũũra ũmũrĩragĩra nginya rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wa kiugo andũ mekuga atĩa, ũreka ũndũ ũkenie andũ. Iyo gũkũ ikoragwo i vocabulary gwĩka ũndũ ũkenie andũ. Na niĩ ndirĩ roho wa mũndũ ngĩetigĩra, na ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Na nginya thĩ ĩgathira, nginya rũciaro rwakwa rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, Jesu akorwo atagĩrĩte kanitha, gũtirĩ rũciaro rwakwa rũkahoya gĩa kũrĩa, nginya rwa kĩroho, nginya rwa kĩroho. Andũ mehĩtaga na rũciaro rwao rwa gũciarana mwĩrĩ na thakame. Ndĩrerire Ngai mũthenya wa ira ndĩ handũ mahoya-inĩ, na kiumia kĩu ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ maritũ mũno. Mwathani ndataranĩria nginya rũciaro rwakwa rwa kĩroho haha. Ndikwĩenda ndĩhĩte na mwĩhĩtwa mũnene nĩ tondũ atĩ wa rũciaro rwakwa rwa thakame rũtikanathĩnĩke ona ingĩkoima thĩ. Nginya na rũciaro rwa kĩroho Ngai, nginya rũciaro rwao na ciana ciao matikanathĩnĩke na matikanahoya gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ hakinyaga handũ ngahoya ihoya rĩa ruo na iritũ mũno, na njaragia na Ngai ũguo tũraria nawe, ngamwĩra ndĩrenda atĩrĩrĩ, thĩ yothe hoyagĩra rũciaro rwayo, njĩtĩkĩria njarĩrĩrie nginya rũciaro rwakwa rwa kĩroho, tondũ no ndĩmarutĩre ũira, ndĩmere ithe wao wa kĩroho agĩcamba tũracamba hamwe nao, ngĩthinĩkanio tũrathinĩkanio hamwe nao, mbara igĩũka tũrarũa hamwe nao, ndũkanareke o nao mahoye gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Tukĩorwo tũrorwo hamwe nao, no nĩ marũgamĩte. Kũrũgama kũu Ngai arokũririkana nĩ tondũ waku. Mwathani arogocwo. Ahunjia aingĩ mĩciĩ yanaharagana, kanitha ũgathira. Witũ nĩ kuongerereka wongererekire. Ugai amen. Tondũ ti ithuĩ mũtũria wa kĩrĩndĩ, na ti ithuĩ tũtũragia ihiko, nĩ Ngai. Ti ithuĩ tũtũragia mĩciĩ, nĩ Ngai. Ti niĩ ngũtũragia niĩ, nĩ Ngai. Wataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, nĩ ũrĩaga kũ blame mũndũ. Ũtungate Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ndakwira muciĩ wa mbere Saitani acerire kĩroko na atũngania na mũtumia hau gate-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩe na that revelation. Tondũ Saitani nĩ akoragwo ehĩtĩte. Tondũ wa manto ĩrĩa tũkoragwo tũnengeretwo ya thĩ gũtawara. Tondũ manto ĩrĩa nengeretwo ya kĩgongona, no nginya Saitani aingĩre na agakũgerera harĩ niĩ kũgerera he mũtumia, agakũgerera he mũtumia kũgerera he mwana. Kwa Adamu aingĩrire, atigĩrĩire nginya irigithathi rĩa Adamu nĩ rĩatuĩka mũragani. Saitani ndarĩ hadabu. Atigĩrĩire Kaini nĩ atuĩka mũragani na aroragana gwao mũciĩ. Nĩ mbeũ ĩrĩa yatigire yahandwo harĩa gate-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nikio gĩtũmaga wone ũngĩaga kũgerio na mũtumia wahota kũgerio na mwana. Anyue bangi akome mũtaro. Wageria kũmũtwara rehab ndaratwarĩka. Akeragwo na nĩ mwana wa Archbishop. To Saitani nĩ aingĩraga handũ hothe. Na ndũngĩmbũrĩra mũndũ. Ngai witũ nĩ mwega. Heo ũgĩ nĩ Ngai. Na ũgĩ no menyo ũrĩa Ngai ahete. Nĩ ndamũgaithĩria. Mũndũ wakwa mũkĩra no ige amen. Ũgĩ no menyo wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai ahete. No tugi wa Ngai no tungata ũrĩa Ngai ahete. Nĩ ndakũgaithĩria. Na ndũkanoige wĩ mwega na ndũkanoige wĩ righteous, ndũkanoige wĩ mũthingu, ndũkanoige wĩ mũtheru. Mũkorano na Ngai hau. Jesu oigire ona niĩ timie mwe. Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Akoretwo nĩ mwanake warĩ very young, mwanake mũnyinyi mũno. Nĩguo maandĩko moigaga arĩ mwanake mũnyinyi na arĩ gĩtonga. Akĩmwĩta mũrutani mwega. Ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa igũrũ? Jesu akĩmũria ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ko toĩ gũtirĩ ũngĩ mwega tiga ũmwe Ngai. Kĩmũria ũthamaki ũcio wa igũrũ nĩ ta mbeca cigana? Jesu akĩmwĩra nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyeraga gaharo ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Gĩtonga gĩtarĩ gĩkũre. Gĩtonga kĩa ũici. Gĩtonga kĩa ũragani nĩgetha kĩone indo. Gĩtikona ũthamaki wa Ngai. No ririkana ũtonga wa Iburahĩmu warĩ ũtonga wa ũthingu. Ririkana ũtonga wa Loti warĩ ũtonga wa gwĩcarĩria ng'ondu. Na maandĩko nĩ makonfirmire Loti ta mũndũ mũtongu. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ariũ na aithe witũ. Na ndĩramũrathima kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ndikũgeka na ndigũkũgekanie. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ no menyo na ũtaũku ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ona ũkĩaria kiugo kĩa Ngai tongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wanyu. Tahumburia Thaburi 143 okorwo ndirahĩtia. 143 ndiũĩ kana nĩ no tatiga nĩyo 143 okorwo ndirahĩtia nĩ 143 nĩyo ndinahĩtia mũno ũmũthĩ ndinariganĩrwo. Ngĩaria kĩrathimo gĩkĩ kĩromũkinyĩrĩra. Tareke njĩkĩre kiugo gĩkĩ hinya na Thaburi 143. Njiguĩra ihoya rĩakwa ngĩhoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya matuĩkĩte ũteithio kĩgongona-inĩ gĩaku. Njiguĩra ihoya rĩakwa Ngai. Njiguĩra ihoya rĩakwa Jehova. Tega gũtũ ngĩgũthaitha tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wa ũthingu waku rĩ ũnyamũkĩrie. Ihoya rĩakwa Ngai
no toria ndirakwirire maruine ati nginya ciana ciakwa cia kiroho iria ikwihokete na iria igwitigirite ti aria me maundu-ini mogo na uraguri na kugeka andu a kugeka ndiri ngwataniro nao nie ma diviners ndiri ngwataniro nao tondu ukiamuraga ciana na igakigaruruka njiguira ihoya riakwa Jehova tega gutungi guthaitha tondu wa wihokeku waku na tondu wa uthingu waku ri unyamukirie. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ũndonyetie macira-inĩ, nĩ ũndonyetie ruo-inĩ, nĩ ũndonyetie maũndũ-inĩ maritũ, no rĩrĩ ta thikĩrĩria raini ya kerĩ. Ndungata ĩno yaku ndũgakĩgwate kũmĩtonyia cira-inĩ. Ciana ici ciakwa cia kĩroho ndũgakĩgwate gũcitonyia cira-inĩ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyingĩ ndũgakinya kũmatonyia cira-inĩ. Nĩkĩ? To twĩtuaga athingu na tũtirĩ athingu. No kiugo kĩroiga gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu. Ndungata ĩno yaku ndũgakĩgwate kũmĩtonyia cira-inĩ, nĩ gũkorwo maitho-inĩ maku we Ngai, maitho-inĩ maku gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu. Gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ona ũmwe ũngĩtuĩka mũthingu. Tũngiuga tũtihĩtie ariũ na arĩa ithe witũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũguo Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũhotanĩra, nĩ mũrũgamĩte ta njamba, tita nĩ mũrũgamĩte nĩ ndarekebisha, nĩ mũrũgamĩte mwĩ njamba, mũrĩ atirĩri bũrũri, mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, mwaka ũcio nĩ mũrũgamĩte. Ngai amũrathime. Mwĩhokekete na indo cianyu, maciaro ma mbere, icunjĩ cia 10, sadaka o mũkĩrumagwo, o mũkĩragwo nĩ mũrahingũrwo maitho irimũ ici. Inyuĩ mũtirĩ irimũ. Ndamwĩrire thirikari ĩrĩa ĩkuo yaingĩra tũtirĩ hacora ithuĩ na tũtigatuĩka hacora. Niĩ ndirĩ ho. Nikakataa na ndua kĩgongona gĩa Theophilus kĩa hacora. Nilimwambia hivyo. Nimwĩra ndikwĩta ũrĩa andũ mareĩta. Ngai ndakamũtonyie macira-inĩ marĩa ndanatonyio. Ngai ndakanareke mũtonye mbara-inĩ ta ĩrĩa ndanatonya, tondũ mũrĩ ciana ciakwa cia kĩroho. Na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka gũkorwo nĩ munyĩte ithuki cia wĩra ũrĩa mũrorete kũruta. Na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka gũkorwo nĩ thikĩte marima mũkuo kĩndayaya marĩa ndanenjerwo. Na rĩkorwo Ngai anjiguĩrĩra tha tu amũndathimĩre. Na mũmenye ndĩramũrathima na ngoro theru atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake, ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Ngai ndakanareke ndĩmũgeke. Ngai ndakanareke ndĩmũgeke. Ngai ndakanareke ndĩmũharaganĩrie ngari cianyu, ndĩmũharaganĩrie mĩgũnda yanyu. Ndukanetĩkĩre kũhenio. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana. Mũtikiuge amen. Tarĩkia ngũthomera mũgendi wa gatatũ ũigue rũgano rwĩ haha Thaburi ya 143. Atĩ nĩ amu rĩ thũ, ũthikĩrĩrie, nĩ amu rĩ thũ nĩ ngoro yakwa ĩthingatanĩte nayo, nĩ kurumanĩtie muoyo wakwa o tĩri-inĩ, ĩndũrĩtie kũndũ kũrĩa kwĩ nduma, ta arĩa makuire tene. Ithuĩ nĩ tumĩte kaburi-inĩ, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia ũhinga, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia kũgaya makanitha, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia ũhinga. Thũ ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrathingatana nakĩo, ĩrathingatana na ngoro yaku. Ĩrenda gũkurumania muoyo waku nĩgetha yathane,
na ukurumania kuria tiri-ini mioyo itu ndigukurumanio ario na ithe witu. Muoyo waku ndugukurumanio, muoyo wakwa ndugukurumanio kuria tiri-ini. Iguturitie kanyumba ke nduma nene igagutaranagĩria na arĩa makuire tene. Ithuĩ tũtikuĩte twĩ muoyo na tũtirakua. Can somebody say amen? Hallelujah. Kiugo gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ, kiugo kĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ, na to ũguo tu nĩ tũkũmaririkania. Na tondu ucio roho wakwa ni muhoteku thiini wakwa ngoro igagithethereka. No tathikiririe raini ya 5. Ona ngoro ya thethereka ri, tathikiriria uririkanie thu mawiko ma Ngai ma tene. Njikaraga ngiririkanaga matuko maria ma tene. Ugai ameni. Mawiko maku mothe ngerurumia uhoro wamo, ngagitarania maundu maria moko maku maneka. Hallelujah. Ngagitarania maundu maria moko maku maneka. Ngoro ni kuiguika tethethekete. Nyugukira rucini ugakora maundu maku no mo mitandao-ini, mbica ciaku no cio iraturendi, ugakenokera Ngai ni thengiũ nĩ gũtũma amenyekane. Aici arĩa maire na Jesu mamenyekanire nĩ tondũ wa mũtharaba. Thengiũ Mwathani. Ngoro ĩkaigua nĩ yathethereka. Hallelujah. Ngaigua roho wakwa nĩ ta wahoteka thĩinĩ waguo. No ngacoka ngaririkana ũndũ ũmwe tu chapter 5. Njikaraga ngaririkana matukũ marĩa ma tene, mawĩko maku mothe ngerurumia ũhoro wamo, ngagitarania maundu maria moko maku maneka. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ thaburi njega ya 143. Tathoma yothe. Kwĩ hĩndĩ video ciakwa ciathomirwo mũno na audio, githikiririo muno na gitumirwo andu mabũrũri ma nanja, nao magacoka makandumĩra. Icio ngakĩra Ngai nĩ thengio. Njĩra Ngai niĩ njikaraga ngaririkana mũrũĩre waku wa mbara, ona ndiathomete haha, ngakwĩhoka mũno. Icio nĩcio ciugo iria nderire Ngai. Njikaraga ngataũkwo nĩ mũrũĩre waku wa mbara, ngakwenda mũno. Hallelujah. Humba riri, na harĩ ũndũ ndĩmwĩra mũkaririkana kũhoya, na ndũkandunye finance. Ona ciageria kuohwo itikoheke. Na ndũkandunye nguo cia kwĩhumba, na ndũkanareke ndarũkĩrwo hamwe na ciana ciakwa na ciana ciakwa cia kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũgĩa na thiri cia mahoya rĩrĩa wĩ mbara-inĩ, tondũ rĩrĩa wĩ mbara-inĩ nĩ mbara ĩkoragwo ĩthugundĩtwo na ĩkarugwo ĩgaikio, na mĩguĩ ĩrĩa ũikagĩrio ya mbere nĩ ya mathĩna, nĩ ya mĩrimũ. Ithuĩ tũreganĩte na mĩrimũ yothe, tũtigũthikwo tĩri-inĩ. Arĩa marenda gũkua ngwĩraga marekwo makue. Acio marakwendera ũkue mere, niĩ ndirenda gũkua, nĩ inyuĩ mũbatarĩtio nĩ simba. Kuai, kufeni nyinyi. Pepo ya rangi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Na tũnyitanĩre mũno, tũnyitanĩrĩre mũno, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Kũrĩ andũ mĩrango yao nĩ mĩhingũku. Hallelujah. Yo tungata niĩ ndĩ kĩndũ kĩngĩ ngĩkũgaithĩria. Niĩ ndingĩkũgaithĩria mĩgũnda ĩrĩa nyendagia marindi, ndingĩkũgaithĩria. Ke ngũgaithĩrie ũtungata, ke ngũgaithĩrie ũtugi wa Ngai, ke ngũgaithĩrie kĩrathimo kĩa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Kĩaguo gaithĩrie ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, tondũ mĩgũnda ĩyo no ĩrĩthira, maũndũ mothe no marĩthira, no gĩkĩ kiugo gĩtigathira tene na tene. Gĩkĩ kiugo gĩtigathira tene na tene. Kei tũhoe. Wĩ Ngai, ndathimĩra ciana ici cia kĩroho. Daudi akĩaria na akiuga ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio ahoyaga gĩa kũrĩa. Na ũndũ ũyũ awonire kuma rĩrĩa arĩ mwana nginya rĩrĩa akũrire. Ndĩna ciana cia gũciarana mwĩrĩ na thakame, ndaria kĩrathimo. Ndĩna ciana cia gũciarana kĩroho, na kiugo gĩaku na ũhoro ũrĩa wa ma, ndaria kĩrathimo. Ndacituo mwe. Ciana ici itigathĩnĩka, itikahoyaga gĩa kũrĩa, itigatarũkĩrwo, na itikũrwara na itigũthikwo tĩĩri-inĩ toguo kiugo gĩaku kĩoiga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoera sadaka ĩrĩa andũ aya manaruta, ndahoera icunjĩ cia 10 iria andũ aya manaruta, angĩ manathũkio meciria magatigana makagarũrũka. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ona arĩa mekũruta rĩu gũthiĩ na mbere me moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Igũrũ rĩngĩtĩkĩria no nyende kũingĩra rũcinĩ no thikĩrĩria haha na ũnjigue, kindĩria harĩa ũrĩ, kindĩria harĩa ũrĩ. Mwene kanitha nĩ aroka kũgĩra kanitha. God bless you.